Utafaniri wa magongona especially icagi-inĩ na you see he program yanjagia na andũ a mũciĩ mũno ngĩkaigua rĩu maũndũ maya mangĩ na of course kĩndũ kĩa mbere rĩ ng'aragu ndĩkĩrĩ yahoywo ndĩhoyagwo horo yes marĩkia kwaingĩrwo rĩ ũkahoerwo irio yes na mũtumia kũu ũkĩhoyagĩra irio aitha okorwo compound ti nene ũhoyagĩrwo mwenja nĩgetha mũingĩre muoete irio mukoroka renji nĩ mũhũtie tondũ ng'aragu ya renji ũrĩa ĩkoragwo ĩ njũru mũkũmũhutĩtie rĩngĩ andũ amwe nao makiumire kwao mĩciĩ o rĩa tene na matirĩ maragomana na kĩndũ wĩkarenji gakorwo ke igũrũ wa mũciĩ kidogo kũna irio harĩa bangirwo nĩũraigĩtwo na maboiro wega na hĩndĩ ĩyo atumia arĩa akũhingũrithia ngĩti matirĩ marakinya tondũ he atatũ mekuuma Nairobi kaigua rĩu kwahingũrĩrwo ngĩti nginya nĩ mũrakaragio nĩ atumia acio mena kũu thĩinĩ maugĩte makaraihia mũno haha hũndi gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ kanyina wa mairimũ hũndi gũtirĩ twacereirwo kũi hũndi gũtirĩ na makauga nĩ jamu ĩingĩhire hũndi gũtirĩ jamu ya nene hai hũndi gũtirĩ tigai gũtũhenia bara nĩ ciakirwo hũndi gũtirĩ kanyina wa mũthoni hũndi gũtirĩ matige maheni Uhuru nĩ athondekire bara twĩrei jamu ĩha twĩrei jamu ĩha hũndi gũtirĩ na tũkire nywe hũndi gũtirĩ hũndi agũcokia makauga atĩrĩrĩ yuma kario ivanie twende mwene kario ivanie mũkarakara mũno mũrĩ ahũtu hau kwanya kũrokorwo rĩu riũa narĩo nĩ hĩndĩ rĩranĩte nĩ na mwĩnja kwanja rĩu wĩcirĩtie atĩ nĩguo wega ũkaigua manjĩ rĩu karaga nĩicoke thutha ciũkĩikĩũre kĩhaya nao ana tũracokithirio thutha wanjana nĩ kwauraga na kwarĩ na ndoro njũru mũno andũ othe makĩnuna urĩrwo imũra ihei nĩicoke thutha moragia iracoka thutha iragĩcoka kũ kwanja he athuri manokaga nao nĩ matũrutithie wĩra mũingĩ mũno haha kĩro ithe wa Njambi horera mũtaratara ũcio no mũhaka rũmĩrĩrwo kwanja ithe wa Njambi uga kwanja mũtumia ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa nĩwe mũũru ũrĩa nĩwe mũũru na ũkorwo rĩu thutha okorwo rĩu ũcio na rĩrĩa nyonire agatha rĩthũ nĩmenyire haha no harĩ thũka rĩrĩa agathire cuka mwana tekwenda ithendu mwana tekwenda mĩthaka aina rĩmwe wakĩhingũrĩrwo mekere mũrugamĩtio rĩ hau mũrĩ nĩ ngũhoya please akariganĩra microphone-inĩ nyina wa Warĩnga nyina wa Warĩnga no nyina wa Warĩnga bagũthiĩ bafu atĩ bafu ageni rĩrĩa mokiru arathiĩ gwĩthamba nĩ wa kũruga cabaci tũreta ũrĩu ĩtawa Kairũ sorry wa Kairũ nĩwe ũkũhoera kĩndũ tũmũharĩrĩirie mũrĩ ũthiorwo hau handũ haha ti hariĩ nĩyo nĩ notithi ya gũcabu in advance no wage ha gũikara na andũ a gũkũ nĩ mũkĩũria twĩkaga nĩ mawonwo matikarehe mĩniũrũ raini-inĩ
nĩ kwamba mwambe mũreke ageni marĩe. Yes. Mwagĩcabũ mũkahũrwo tũrĩmbo rĩu twa DJ nyĩmbo cia Ruthi wa Moyo nĩgũkena nĩgũkena na kũrĩ andũ nao raini-inĩ ĩyo no mathũngũtha kwĩ andũ mendete rwĩmbo ĩbatirwo anaki tigai kũinĩra raini-inĩ na inyuĩ mũtwenyanyirie mũno akwĩ mũgũithia itĩ wacoka kwarĩka hau rĩ mwagĩkĩheo kĩndũ gĩtagwo the official welcome. Yes. Ithe wa Njoroge nĩwe ũkũnyita andũ ũgeni officially na ũcoke ũneane njũngũrũbĩ ya kũndũ gũkũ. Andũ arĩa aingĩ mahũthagĩra kiugo kĩu njongorobi ona matiũĩ gĩkoragwo kiugĩte atĩ njongorobi agoka anyitĩte gakobia akũmbĩte guoko-inĩ Bethagua gwacua akumia Yesu hurairuhi mũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno hai nĩ niĩ maigua ndetwo wa Njoroge nĩ nanagio rĩngĩ gũkũ ngetwo maninyarĩ nĩ niĩ njokanagĩrĩria mĩciĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩigua mwĩ karĩbũ nyambe ndĩmwĩre mwĩ kũndũ gwĩtagwo icicĩ hau gatene gũtanagia kaunti municipal ĩno ya Murang'a akamwe history mahinda macio kansula wa gũkũ etagwo Runa na akĩrĩ ngumo bũrũri mũgima gũkũ nĩkuo mũngĩririkana arĩa manathoma history ĩyo nĩkuo Nyacae ndakĩheo wĩra mũhũthũ thutha wa kwaria ndagĩka 30 nyambe njuge mũciĩ ũyũ tũrigainie no andũ aitũ gwĩ kũndũ kũngĩthiiwo kũu na harĩ ingĩ cirehetwo haha mũno cia ageni cia gũkuo cikĩrĩ harĩa arũme na inyuĩ nĩ harĩa hacurĩtio gakũnia mĩthandũkũ-inĩ nĩ inyuĩ mũthondekeirwo hau nĩ ũndũ wa ibata rĩngĩ kũnyita njoke ndangathe mũndũ ũngĩkorwo na icio no ũnyone kana wone orici na nĩ ũndũ wa gender equality no muone nyina wa Waigwe na Waigwe kandũ ũguo ndũkena gũkũ ageni makuone ĩra na mahũtagĩra raini